Ni mucemanio rio kuharirio ni ruhonge rwa kuramata urimi wa irio rwa AFA ugikuruhania nyiti itemi matiganite na itanya ria kuhariria mawatho ma kuramata wendia wa macadamia, cashew nuts na mimera ingi iria ihuthikaga hari guthondeka maguta. Kuringana na murugamiri kuma ruhonge rwa AFA Richard Ndegwa, hatiri rutanganja no nginya mawatho ma kuramata thuguri ino magathikwo niguo kugitira murimi na kwagirithia thuguri ino. Twenda turore tuhakikishe ati okorwo ni macadamia, okorwo ni grafting, murimi ni arona macadamia maria grafted wega, na ni tureanaga certificate kwi nursery operators yothe na ni mautwika registered na county governments. Riu mawatho marahe county hinya wa kudetermine magetha mekugethwo kuma ri nginya ri. Na riu niguo andu matikaumizane ri, tondu twagwa turaria ina regional block. Riu tukwaria tukona ni dates iriku igukwa ciagirire kuria kurima mwena uyu. Ningi Ndegwa ni augite mawatho maya matirongoreirie kuhatiriria mundu o wothe, ugiore nyititwo baru ni ruhonge rwa ene iganda cia kuongerera macadamia ikiro kugerera murugamiriri wao Charles Kamande. Kundu gutari watho kurehaga mathina, no watho ni ukaga nigetha urunge, na watho uyu urenda kurunga ki? Urenda kurunga kuma kwa murimi kinya kiganda nginya wendia wa indo thoko cia nja. Ona kuri uguo undu uyu ndwamukiritwo na njira njega ni ruhonge rwa endia macadamia rwa NUTAC, rukiuga matire maraiguithaniria ciigie mawatho maya kuona matirakoretwo magikuruhanio na njira nginyaniru undu-ini uyu. Twina CC witu wa Meru, wa county government ya Meru, twina CC wa Nyeri, twina CC wa Murang'a, twina CC wa Embu. No matina invaitwo mucemanini uyu. Ithuĩ uguo tũgũkagwo haha nĩgetha tũhũre irore na gwĩtĩkĩria apigwa slow sheria ya gĩkoroni ĩhĩtũkio, no nĩ twarega na twamera macoke drawing board rĩngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ wendia wa macadamia ũkoretwo ũhĩmbĩirio nĩ Akenya aingĩ makĩria kumana na umithio wamo wa igũrũ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.